Minister wa migunda Alice Wahome, Minister wa Gender Aisha Jumwa na Minister wa Thothaitĩ Simon Cherugui nĩo mauma ageni a gĩtĩo igongona-inĩ rĩrĩ rĩrĩa rĩgũtabanĩtio nĩ seneta wa Kwamũrwo Veronica Maina rĩa kũhũra njeki ikundi cia atumia. Atatu aya matikumenyaga atĩ ũthũ Mukuna Rũmena iria ikoretwo gatagatĩ ka mbunge wa Maua Betty na Minister Alice ũmũthĩ itikũhithĩka igĩcũngĩrĩria arangĩri na arũmĩrĩri atatu aya gũtukũrana mbara ĩrĩa ĩrũgamirie igongona rĩrĩ kwa ihinda. Atongoria magĩtwo kĩng'ang'a-inĩ o mũndũ ekũingĩraga na nyĩmbo cia ndemano na to ũguo wiki nĩ nginya gũikania ciugo cia ndemano mbere ya mũingĩ ũrĩa wamathurire. Nĩ mbara na hũhi iria cioereirwo nĩ mũingĩ ũrĩa ũnyitaga ateti aya mbaru gũkũ maabitha borithi na wathani wa matũra magĩkorwo na ihinda iritũ kũiga thayũ. Wona wacoka mũciĩ ũthiĩ wĩcokere na ũririkane ũgĩcokera ũthoni ndũrakaragwo. Ona gũtuĩka igongona rĩthirire ndume ĩkĩingĩra kiuma gĩconoko rĩu mũingĩ ũgĩtigwo kĩũria kĩrĩa atatu aya makoretwo makĩũrania. Atumia tũheane itĩo na twendane, tũheane itĩo na twĩke atĩa? Ũguo noguo ngwenda kuga Mheshimiwa Alice harĩa ũkinyĩte ndingĩhota gũkinya na nĩgwete gĩtĩo na rĩrĩa wona ndahĩtio kanjĩraga Mheshimiwa Maua and the same Betty na Mheshimiwa wetwo Liz nĩtũreranĩte wega na Ngai akamũrathima mũgakinyũkia hau hangĩ tũnyitanĩrĩre tũteithie andũ aya tondũ mĩaka ti mĩingĩ mũno ĩgĩthire 5 aya nĩo makauga ũrĩa makenda kana tiguo. Alice is our senior, tunamheshimu, tunamuenzi kwa sababu sisi wenyewe alituonesha njia na tukaishikilia na tukafaulu, na tutakaposhikilia hapa tutafaulu sisi hapa. Nataka niwaambie huyu na watu wanasema ni chuma cha kazi. Rũmena nothu gatagatĩ ga atongoria atumia kaunti-inĩ ya Murang'a ũmũthĩ ikĩrema kũhithĩka kĩng'ang'a-inĩ mũingĩ ũgĩtigwo na kũmerorera. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ gĩa Kĩgumo Bendera kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.